Arĩ ikinya rimwe rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri, aikari a kaunti ya Mandera rĩu nĩ mahetwo mũkana wa kuma nja ũtukũ gwa kahinda ka mĩeri 3. Matũra marĩa mamũrĩkĩtwo nĩ mũkana ũcio wa kuma thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara na nuthu cia rũcinĩ nĩ Omarjilo, Arabia, Fino, Lafey Kotulo, Elwak, mũciĩ wa Mandera na mĩena yothe ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie bũrũri wa Somalia na kilomita 20. Gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kuma nja hĩndĩ ya mũkana ũcio atarĩ na rũtha rwa mũnini wa county commissioner. Mũkana ũcio ũkĩte o rĩrĩa andũ amwe manjĩtie gũthama Mandera kwĩhũga na itharĩkĩra rĩa mũthemba o wothe. Inahofia maisha kuwa mbaya sana, ambapo kweli hata wengine kati yetu mahama, hata wengine washarudi manyumbani. Na mpaka landlord wamesema tuhame na tujui penye tunaweza hamia. Kahinda-inĩ kau borithi kaunti-inĩ ya Mandera marauga nĩ manyitĩte mwĩkwĩrwo ũmwe agĩkuruhanio na itharĩkĩra rĩu. Borithi marauga mũndũ ũcio ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũrĩa watharĩkĩirwo akomaga mũkawa-inĩ ũcio, no ndarĩ mũkawa-inĩ ũcio mũthenya wa itharĩkĩra. Ningĩ ndahũrire riboti ona thengia ya kũmenya atĩ mũkawa ũrĩa arũgamagĩrĩra nĩ mũtharĩkĩre. Ihinda-inĩ rĩu nyũmba ĩmwe kaunti-inĩ ya Narok no ĩracakaya kũragwo kwa mwana wao itharĩkĩra-inĩ rĩu. Tondũ thaa ici biũ tũtirĩ na hinya na nĩ tũraigua biũ tũnyitĩrĩrwo nĩ andũ nginya na mahoya. Ningĩ kũndũ angĩkorwo gũtirĩ na ũgitĩri rĩ, nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩtĩkĩrie andũ mathiĩ kuo? Nĩ kũngĩrĩ na ũhoro wa kwĩrwo andũ matige gũthiĩ mwena ũcio tondũ mwana ũcio ndangĩrakinyĩrĩire hau arakinyĩrĩire. Maina wa Wairegi, Inooro TV.